Riri maruru mang'aragu majĩtie kũiguĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Aikari a Mkondoni, Malindi, kaunti-inĩ ya Kilifi makĩria arutwo nĩ majĩtie gũkaya. Kũringana na mũnini wa mũrutani mũnene cukuru-inĩ ũyũ wa Mkondoni, arutwo nĩ matigĩte gũthiĩ cukuru na amwe arĩa meyũmia magathiĩ kũgwĩra cukuru nĩ gũtorio nĩ ng'aragu ĩrĩa irahuha mĩrũri gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Na hiyo naishuhudia kweli, kwa sababu hata tukiwa kwa gwaride hapa wanafunzi wengine wao wanaanguka ovyo ovyo. Ng'aragu ĩno mamĩgiritanĩtie na wagi wa mbura kwa ihinda, na rĩu marahoya thirikari ĩcoke mũtaratara wa kũhe arutwo irio macukuru-inĩ o ĩgĩcaragia kĩhonia kĩa gũtũra. Huu msimu wenye tuko ni msimu wa 4 bila mvua kunyesha. Mabawa madogo madogo, ni mradi gani tatengezwa ili watu wa hizi sehemu kame ziweze kujiendeleza kimaendeleo? Kaunti-inĩ ya Meru kiriro nota gĩkĩ arĩmi itũra-inĩ rĩa Rwĩrĩ Rwarera gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Vuri o ta arĩmi arĩa angĩ marikire mĩgũnda-inĩ marĩ na mwĩhoko wa magetha mama, no makĩrĩma gũtekumia na magĩcoka mĩgũnda-inĩ rĩngĩ na rĩngĩ. Wengi waliopanda ilikauka wakarudia mara ya pili, na wale zao zilisurvive towards the end wakati zilifanya flowering zilikauka. Maugĩte atĩ mĩciĩ mĩingĩ rĩu nĩ hofanirio nĩ ng'aragu ciugũ cigatigwo theri, na arĩa marĩ na mũnyaka marona kĩndũ gĩa kũrĩa rito rĩmwe harĩ mũthenya. Hapa tulitegemea mvua, tukapanda, tukapalilia, sasa hatuna mavuno tumepata. Ciana nacio kũrerĩkana nĩ cianjĩtie gũtiga cukuru, na iria ciayũmia cigathiĩ ndatheri, aciari magĩtigwo mĩciĩ makĩoha thabarĩ ndaya cia gwetha maĩ. Hata kwa mashule tunajua hata kuna wengine wanaenda huko shule hawanja kula. Kuna wamekosa karo ya shule, kuna wengine hawana chakula, wanakaa nyumbani tu. Rĩu na kayũ kamwe mahoete thirikari ĩmenjere na arĩ thiranga marĩ magena maĩ nĩguo maugĩre ng'aragu ũhoro matukũ-inĩ mokĩte. Tukipata kama maji ufanye irrigation, utakuwa umekata sehemu na ndio utakuta hata mtu anaweza kusomesha watoto. Hakuna kitu ya kula, chiko na njaa. Thirikari nene yũrĩtie thirikari cia kaunti ciethae wega kũng'ethanĩra na ng'aragu, kuona ũcenjia wa rĩera ũigĩte thĩ ng'ima ũgwati-inĩ wa kũng'etherwo nĩ ng'aragu. Kaunti zetu zijue ya kwamba kama kuna shida kubwa inakumba sio tu taifa letu, sio tu bara letu, dunia nzima sasa, ni hii mambo ya climate change, na kila kaunti lazima ijiandae. Thirikari nĩ igĩte keheri-inĩ ciringi bilioni 2 cia kũng'ethanĩra na ng'aragu kaunti-inĩ 12 ta Laikipia, Isiolo, Kitui, Kilifi na iria cirĩ rũgongo rwa bũrũri ikĩgwetanio na ũgwati wa ng'aragu, andũ milioni 2 makĩrĩkana marĩ hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.